ndorire na riu mundu ungikuhe namba iyo ri ni cousin yakwa na ikimuhe namba ya cousin yake ni mundu moaini cousin yake ndari ku ari Nairobi na muraria nake ni cifu wako hindi iyo riu ni cifu no rutete wiro cio wothe cifu wako Ikonge nikuo ndatumirwo kuo ngirwo ndoko ningwenda kuona mwana uyu ri thie ku ndahikite oko ni ndonetio ngimera ni ndiathiete kwa gicagi no ni andaragiria kanjira ni mari broti hau Ikonge na ni mandagithii na mbica yake ya license ri to niyo njoete mbica igekirwo hau ni ndathi hacifu amurora kinjira mundu ni amui onoko ni mukuru kumukira ri ni amui andu amatikara kundu guku moka magithiaga no ti guika no ni mokaga na mwanake ni mokaga na mwanake riu tiwe wina mwana ucio ni ura wahikitie ura muruti wa wira ucio wakuoya mwana akaneana na mundu uyu agiuka gwakwa ri unetwo mwana ri ajirite ni cousin yake na batetekire kujia marito make makinjira etaga Alex na gutumia wa uru wina mwana ri uru wanairwo mwana ni kugurai kaniki riu mwana ri mwana ndakioetwo ni uyu wahikitie agithondeka maratwara thukuru agithondeka plan ya kurega gutwara mwana thukuru agitwara mwana kuri atwari ito ni kwatwarire tondu hwaini oka ri ni ndamurie ha mwana ri ajuririe kai atokite ngimuri muno sataikota kwirehe murimo uyu biki mwana wa miaka 5 ari Nyagacu kuri Nyagacu ito moikara Kericho tikara Kericho hindio riu ri ndiroria atiriri karugano gako utugithikiriria ri urerwo riu mundu uyu ri niku anengerire nikwendiendirie mwana mundu rawaneirwo mwana ri nikuguragurire mwana wa nyina na mundu rumi uyu ri akira cifu ri amwirire maugire nikugura magura mwana na matikarire guku Ikonge no guthamia mathami magitwaro Busia riu Busia na taramenyeka atiri ni Busia ha kana gaku ri kana na miaka igana athira miaka 5 miaka 5 he kairitu korire he kairitu korire na thikiriria na njigua ndire kuigua he kairitu korire kairitu gakiurage ka miaka 5 getagwo Wanjiru gagithie gakioyo gagithie akiheo maritwa ma munandi na tugika tabarire yo guku no kairitu kau ni gacokire gukaririkana na riu mwana uyu waku aiko wari wa miaka 5 ri na muthikiriria ni ngwenda uni understand kira kiratumanya nyanirire oguo mwari wa ithe witu ngwicia ni uri gathine ka matu na nikio ndirakianirira oguo riu ngoiga atiriri mwana ucio ri ni acokire gukamenya na agiuka gwetha andu ao waku ri onake no egwetha no agagwetha tondu mwana we na miaka 5 ni aramenya na riu ri kana kau gagithie wa njira getagwo wakwetagwo Simon Thuku na ni ngwenda mbica be harurukio mbica no ni ri kuri wi ni roka mbica ya Thuku ni ngwenda haruruke na baba wao na riu ni njui uhoro ni tugucoka tuburiikiririe na kana kau gegwitwo Thuku aiko ngathire gagicenjio maritwa ni njui ni koi ni kari na nyina na ndirariria kuna watu ambao ningependa kuongelesha kule Busia. Kama kuna kijana anajifahamu kama kitambo alikuwa anaitwa Thuku, ndio huyo sasa, na baba yako ndio huyo. Eti wale wale thutha haria ndio all right watu wa Busia, kama mnaona ile picha kuna huo kijana anaitwa Thuku. Huyo ndo alikuwa baba yao wa kambo. Etagwo David Getuno Okongo. Huo sasa ndo ule kijana tunamtafuta saizi. Na kama uko pale unamfahamu kijana, pengine alibadilishwa majina, kwa maana initially alikuwa anaitwa Thuku, mwambie natafutwa na mama yake, tuko hapa Kameme FM. Na kama uko pale na uko na historia ya kwamba kuna mahali ulitolewa kule Kericho, mukaenda Busia ukaacha mama yako, tuko na mama yako hapa. Na ningependa hii habari iweze kuenezwa, huyu kijana aweze kufikiwa na hii habari, mama yako yuko hapa. Na tumeweza kupata picha yako, na tumeweza kupata picha ya yule ambaye alikuwa baba ya kambo, etakuwa David Getuno Okongo. David Getuno Okongo.
no ria we nake ndagike no ri areita Samuel Sule Nyachieo. Aya, Samuel Sule Nyachieo. Aya, ndenda wiki ogwo no na wikarite hau waririe Samuel ucio umwire mwana ucio nake ri mwana ucio amuciarite ki ndamuciarite 86 ciakire muthuri 1986 sana muthuri umwaririe na namba yake ndina ya Samuel ucio na no to gukimihura Samuel Sule Nyachieo, wewe mahali huko unasikikana, unaonekana huko pale gate Rongai Nakuru, na wewe ndio huko na mtoto wangu. Mara saa zingine unaonekana huko Narok pale petrol station ya kuanzia kuingia Narok mkono ya right, umeweka kiseki hapo mbele. Tafadhali minakuomba, nimejileta hapa mara kama 3 nikitafuta huyo mtoto wangu. Mlimbadilisha majina, mara umepeleka mtoto Busia na ulipatio ni David na ni alikuwa bwana yangu. Sasa minakuomba, sitaki makesi, unipatie mtoto yangu, na ni maneno inajulikana paka ni dada sa David, sababu anaongea kuhusu hiyo maneno ya hiyo mtoto. Unirudishie mtoto yangu, nimekuomba, na namba yako miko nayo. All right. Nako soko to hena beo ya mundu ucio. No ha. Aya. All right. Ni to ko hora na beno. Le goni. Nile ko ina 0721. All right. Uyu wacokia mwana wene. Inaro matiga guthaka. 721 84 aletwa u etagwo uriko uyu Samuel Sule Nyachieo, mundu ucio urahurira na riu niwe wanetwo mwana, niwe waneirwo mwana. Tiga riu ndake mundu rume ndagithondeka ati ucio ni kasini yake no ni matiake njirite horo wa kuneana mwana kana ki anjire mwana atwara thukuru na nema nera imaturu kora Nyachieo. Hello Samuel. Yes. Jambo. Aya, mimi naitwa Manyari kutoka hapa Kameme FM Kameme FM. Ya kufanya nini? Sasa ngoja kidogo tuko na mama ako hapa na anasema kuna mtoto ulipewa alikuwa anaitwa Dhuku. Anaitwa nani? Huyo mtoto alikuwa anaitwa Dhuku. Na ulipewa na amuna ile takupatia David Getuno Okongo ndiye alikupatia mtoto. Unajua habari kama hizo? Nani huyo? Unajua Getuno Okongo? Sijui. Sijui. Hujui? Na kuna mtoto kijana ulipatiwa anaitwa Dhuku. Simon Dhuku. Hapana. Hakuna. Aya, wewe unaishi Nakuru? Hapana. Unaishi wapi? Mimi najua mahali naishi. Wewe unajua mahali unaishi? Haya. Na umesema ufahamu huyu Okongo? Sijui. Getuno Okongo ufahamu? Hapana. Haya. Kuna mama hapa ako hapa ungependa kumuongelesha? Mama gani sasa? Halo? Wewe unakumbuka kuna wakati mlikuja kwangu ukajisema tunaitagwa Alex? Alex nani? Mimi mkuniambia jina lingine ya Kikisi. Mimi najua jina Alex na hiyo ndio mlitangaza hapa kwa Kameme mara ya kwanza. Mimi sijawahi kuja Kameme. Si wewe, mimi mmetangaza hiyo majina yako kwa Kameme. Afuta kutoka hapo tukafuatilia kwa chief. Na chief akajua wewe ndio uliletea mtoto ni Getuno. Bibi yako wa kwanza hakukuwa na mtoto na ulioa bibi wa pili Mukamba na miliwachilia kama amezaa mtoto ya msichana. Sio mimi huyo. Sasa unakataa nini? Kwani chief ataweza kufanya kazi ya bure? Na paka kwenyu mimi najua paka ni wapi saa hii. Nikitaka kwenda paka huko nitaenda. Fanya hivi usikue mkali.
labda umepotea laini. Unapotea laini aje? Chifu hawezi kufanya kazi ya kuchunguza bure. Na wenye wanamwelekesha hivyo ni dada sa David. Na wanasema mlisema mlinunua mtoto Nairobi. Mimi sitashika hiyo mtu mnatafuta, sio mimi. Wewe kataa tu, lakini unajua tutaingia kwa serikali na utatafutwa. Haina shida. Haya. Iraima wega muno nginya true caller. Iwege gutunene yao. Iwege. Na bewe ngiri ni ya na ndio kuka thimu ria oya thikiririe igwe ria to muhike cia njiraga. Na bewe ni amire twita ni cousin ya David Gituno. All right. Eno twahura ni njega. Na ucio ndamuturakire. Na true caller ni roima wega. Ndera uikare na. Kazi nini tukumuhurira. All right. Otamuhurira nake igwe ria gukwira. Titha ici. Ndera twabe taga Royce. Aya. Riu at least ona ndena ha screenshot. Ndenda riu wikio bwai. Ume. Twicirira tugwika tondu mundu ucio nginya ni arega kuga kuria ari. Na no guoko gwa thirikari gukiri kuraihu. Githite guo. Eni. Orero uguo. Eno ni tabarira ya njanjo uguo niguo guikaire. Na ajira we niwe ndamuria kuria ari ajira we niwe kuria ari. Na gwiciria uhoro ucio ni tugukorwo tukineana riu thirikari deal na uhoro ucio tondu hahu riu ni amberia kururia mata turari horo wigie mwana wetwo o miaka ya tene akahikio ni mugithi agacoka koya mwana agathia kamwenderia mbari icio ciao anyway na ni njui Ngai ni agututeithia tugukimenya njira ni atia kendeherwo andu acio angĩ nĩguo tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya njanjo tũkũrĩkia thaa 3 cia rũcinĩ na rĩrenda ũhũre star 466 hash nĩ ũgũkorwo ũkĩnengerwo box ithathatũ wanengerwo box ithathatũ cagũra box ĩmwe rĩu ĩyo nĩyo ĩna indo ciaku mũndũ ũgwĩtwo Grace Wambui reke tũigue cagũrĩre box number what. All right. Rĩu aya nĩ arĩkũ no ngari? All right. Rĩu tũrĩkie na aya na ndĩrona ithaa ritũ rĩthiĩte mũno. Hello. Hello. Yes, uhoro waku? Rĩu nĩ manyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ ĩ? Ndakoda hũthĩra thimũ ka mũtumia ĩ. Nĩkĩo ũtaraiguĩkana wega atĩ wahũthĩra thimũ ya mũtumia? Nĩyo ndathaka nayo. Tondũ ndĩretha mũndũ ũgwĩtwo Wambui. Rĩu ndoigwo agathĩrĩria mũthako wa star 466 hash rĩ. Wacagũra box number? Ndacagũra box number 5. Na mwagĩa kĩ thimũ-inĩ? We, thaici thimũ-inĩ yakwa ĩna ngiri 168 thaici gũtũmaria nawe. Na rĩu nĩ mũkũiguanĩte na mũtumia ũhũthĩre thimũ yake? Rĩu we nĩ agwĩtigĩrĩte kũhigĩrĩra ndauga tondũ gathimũ gakwa gatirahinyĩka mbato nĩwe gandũme mbeca hau 200 thake na tondũ no ga 50 rĩ. Ndauga ĩmwe kamũta thake nayo. Kawe na nginya pini ciake? Ndithu tũkorwo tũiguanĩtie gĩbamĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ pini ya ũrĩa ũngĩ tũtindana na maũndũ. Ekũ? Amba kuma. Na rĩu rĩ? Rĩu nĩngũmwĩra ndarĩa kanyama. Amba ũtige na rĩu mbeca rĩ nĩ ũkũmwĩra? Mbeca no nginya rĩu arĩ gĩcionetie tũkorwo tũhingũranĩire maũndũ mothe. Aya niĩ ndikĩrĩ na thĩna tondũ kũu nĩ inyuĩ mwĩkuo. Wona mbia cigana? Ndakora ngiri 168 cia thimũ-inĩ yake. Kongora ĩ. Tondũ no nginya rĩu tũkĩmenyaga tũgũkĩgayana tondũ nona rĩu thimũ nĩ yake na nĩ nĩndakire. Aya inyuĩ mwĩbangai anyway congratulations. Thank you mũno. All right, thank you. Atĩ ũgũcagũrĩte box number? Box number 5. Aya mũtumia ũcio akĩgaĩrwo ing'oto ndagagĩtransfer. Aya ndĩrenda ũhũre star 466 hash ũcagũre box ĩmwe na ũcio akĩhũthĩra thimũ ya mũmia tu. Atĩ ekĩra 200 hau kaũndũ kau nĩ karaingĩrana ekĩra ene mũciĩ nĩ wahota tiketa kũingĩra mũciĩ wene ithui. All right, congratulations na ndĩrenda we ũhũre star 466 hash cagũra box ĩmwe box icio ithathatũ ĩna mbia ona ya maũndũ maku maikarana no ũhũthĩre ya mũtumia. Mũrĩega? Ũhoro wanyu? Rĩu gũkũ mũkire gwetha ũ? Gũkũ tũkĩte gwetha baba. Baba wanyu?
na my brother. We harä we å cio tå retha no Baba. nä baba wanyu aya we nawe nä gå ka wanyu kamå takä rä na microphone na nä kä må rarie ta må ramaka kameme akä rä kanyu githä tä guo rä u å cio tå retha nä gå ka wanyu etagwo nawe å cio nä harä we nä gå ka wanyu nyuä rä må rä a nyina å mwe different mother Yes. Haya uyu nake mutaraimia atia na uyu Ni auntie, the last born auntie. Weru uretha brother yaku kana Ndiretha brother yakwa na baba mujiari. Ni urande muretha andu aigana guku Eri umwe wetagwo atia Paul Jospat Wainaina. Ucio no hariwe Baba wanyu na ungi Jacob Jogona. Jacob Jogona no hariwe My brother. Jacob Jogona na ne hariwe hari inywe Uncle. Ne uncle. Haya ucio ungi Josephat ne guka wanyu riu ri tukunengera umwe on behalf of this family riu ndenda waririe mundu gwitwo Josephat mbica nä må gå kä te nayo aya ndärera mbica ya harå ke nä guo twambä rä rie wä ra å yå thiä na mbere ndärenda rä u warä rie må ndå gwä two Josephat we baba harä å rä Paul Josephat Wainaina ithuä twä gå kå gwa Kameme mwana waku å rä a må nini na tå guka twaku harä a hothe å ngä korwo rä nä tå ragå batara må no tå kwendete na nä kä o tå gå kä te gå gwetha gå kå kwa njanjo tondå twä na bata må no nawe nake å rä a å ngä korwo wonete baba må ndå wa wendi mwega no acarie Kameme kana kwa njanjo Manyare a connect nake niguo atuhote kuona baba witũ. Alright. Ucio ngä no Jacob Jogona wa njĩra no harĩ we my brother ndĩramwarĩrie we nawe Jacob Jogona no iguo na baba wanyu Hirit nĩ arorire ica ikuhĩ we wathiĩte tene niĩ ndĩ your sister your younger sister ũrĩa watigĩte na mĩaka ĩna harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ ũratwĩrorera kwa Kameme kana mũndũ ũngĩkorwo mũĩ nĩ tũragũbatara nawe tũngĩmuona inyuĩ rĩmwe na baba no tũkene mũno na tũcokerie Ngai ngatho. Alright. Nĩ harĩ andũ angĩ moima moke matinahota gũka githĩ tiguo rĩu ũrĩa wĩna kĩrembano ũrĩa nĩ baba wanyu arĩ mũkũrinũ orire rĩ orire 2021 mweri igĩrĩ wa kenda orĩire kũ orĩire aumire mũciĩ nĩ ndoria orĩire mũciĩ kũ Gatanga na nginya ũmũthĩ ndarĩoneka ũcio ũngĩ nake ũcio ũngĩ rĩ orire 1996 orĩire o Gatanga orĩire Gatanga ahambire ngari akiumĩra Blue Post kumanagia na hau ndarĩonekana rĩngĩ augaga athiĩ Nairobi mbica mwĩna nĩ mũgũkĩte nayo yake ĩyo tũtirĩ mũtikamake ũcio wĩho ũrĩa mũkũrinũ tũramwĩta Paul Josephat Wainaina ũrĩa rĩu wĩ harĩa na marore ũthiũ nĩ ainamĩrĩire nĩ akungĩte mũthuri ũcio orire na nginya mũthenya wa mũthĩ ndarĩ acoka na nĩ tũkwambĩrĩria wĩra wake na hatirĩ kĩndũ tũkũrĩhia bamĩrĩ ĩyo na nĩ njũĩ nĩ tũrĩcoka oro ha gũcokeria Ngai ngatho mwĩyũmĩrĩrie oro ũguo na tũthiĩ na mbere na kũhoya githĩ tiguo ndamwacoka Gatanga mũthiĩ mũngeithanĩrie mũmere nĩ mwakinyia ũhoro kwĩ Manyare na nĩ tũkũrĩkia ũhoro ũcio na hatirĩ na nduru tũkũrĩhia ithuĩ nĩ twakena Ngai mũrathime mũno amen
Riu koguo aya riu wanjira riu tia nyina omwe. Aya tia nyina omwe. Uyu sister mamu wao ni muku, uyu mwanake ni akuire, bareretwo ni baba. All right. Baba ucio turetha. Baba ucio turetha. Ngwiciria nikio makiri na uritu ucio. Nikio mena aturite mucii. No ni aronire wira. All right. Uyu mwanake. Uyu mwanake. Aronire wira ku? Guku Nairobi. All right. Kindu kiria ingenda gukwira ni atiriri. Nairobi ino ri ni kwega muno. Na no guthuke. Ukiru kiro gwikari we umenye kiria bia kurehire guku Nairobi. Na kindu ingikwira muhandira ti ndukahutie. Ndukagerie. No uririkanage niki gia kurehire na thina uria urutigite mucii. Koguo ndukende ku divert message. Ikari uria areretwo. Uikari uria areretwo. Twi hamwe. Aya ndenda ume na mwena aya niguo thesha cianga. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. All right, thank you so much. Nĩ tabarĩra ya Jaja na tuthiĩte oro wega. Na ndĩrenda ũhũre star 466 hash star 466 hash. Ũheo box ithathatũ. Box ĩmwe nĩyo ĩna indo ciaku. Kana ngũhũrĩra mũndũ ũngĩ thimu no ucio ni angenia muno. Ati ya thimu ya. Yo natekera makana meri kweli. Ahuthira we mutumia i. No akemwire. Ndakamuhingise. Akemwire ni hagia kanyamu nema. Muikia kanyamu ni amuikia kanyamu. Matakakiria mbeca ici ciothe ethiki. All right. Ohoro wanyu. Karibuni sana. Na tuthiĩte oro wega na ndĩrenda we ũhũre star 466 hash wahũra star 466 hash maũndũ maku megũkorwo marĩ chonjo. Aya mũndũ ũgwĩtwo Josephat Waroiro ena ciringi ciake ngiri 289. Congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo Ruben Ruo na kena ciringi ciake ngiri 197. Mũndũ ũgwĩtwo Ann Gathuma ena ciringi ciake ngiri 149. Urahũra star 466 hash so kũgacagũra box imwe. Rĩu rĩ ũhoro waku? Gũkũ nĩkuo kwa Njanjo na karibu sana kuhĩrĩria microphone. Asante sana. Rĩu tangira atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkũrehire gũkũ? Gũkũ ndĩ Mwethaga ũ? Twethaga mwana witũ wĩtagwo Faith Waithera. Faith Waithera. Wa my brother. Wa your brother. Faith Waithera athire rĩ? Faith Waithera atigirwo Mombatha agĩkana kanini nĩ mamu wao. Aumire Nairobi agĩthiĩ Mombatha. Mami wa kairĩtu gaka. Mamu wa kairĩtu kwa mutumia my brother. Mamu wa Faith agĩthiĩ Mombatha. Athiĩ Mombatha atĩ kwĩ wĩra arutaga. I think wa night shift uri itoe ni uri kwarutaga night shift ni nyingi riu he mutumia atigagira mwana ucio coco utari na ciana wari mugiriama amutigira mwana ri riu gwatuikaga ati ndamurihaga most of the time koguo ni gwakinyire hindi mutumia ucio wa my brother akirwara akiuma Mombatha agiuka industry area kwa Ruben nikuo mamu wao muciari waikaraga na agicoka Mombatha ringi acoka Mombatha ringi no gukua kwi ni ikarire hanini agicoka agikua riu akua uria watigagirwo kana gaka Waithera ri riria mamu wao akuire ri my brother akira nyina wao arute mutumia wake Mombatha tondu we wamwirire athie Mombatha amurehe Nairobi ni akumuruta Nairobi athie akamuthike riu gwitu Murang'a riria mathire Mombatha tugiciria ni kurehe mararehe mwiri matiarehire athire na agithikwo Mombatha so after guikara niguo twacokire tukiuria mwana makiuga ni mamutigire tondu mugiria mocio ni endaga mbeca na matiari nacio koguo tugikara tukiuga riu my brother akijuria tugwika atia ndari no hoti ucio na nie ni ndakire na ciana ici ingi ciake igire ndamureragira my brother ngimwira ni tugukibangana ni tugakimenya riria tugathi gucaria mwana ucio tondu nginya tutikiwe niko kairitu karia kangi maikaraga na nyina wao getagwo wa Ngui karia kaneneri
na ngikoria kana no kamenye kuria maikaraga tondu kari kanini gakinjira gatingimenya niku so riria twaikarire riu tigo tugiikara orwa Waithira tukiranaga na my brother ni tugathi gucaria mwana my brother nake agiuka akiringwo ni ngari na agikua koguo ndiakorirwo ngihota gukorwo thiite kumurora riu tuikarite mucii niguo ndaikarire ngiona ta ndona mwana uhana ta witu kana akiaria rugano ta ru rwa Waithira. All right. Riu ri muiritu wanyu etagwo atia? Muiritu witu etagwo Faith Waithira. Faith Waithira wa Kamande. Riu ri tuguthii oro kahora tondu staici tiga gwitigira hingura kanyamu uruta indo ciaku ri atakire uru ureka no ukorokire tene githete gu no ni karatathi kau ni karakwendia all right ni turi na report ya muthemba ta ucio na Ngai no gucoka agituteithia niguo na kindu kiria ngwika ri ithuĩ uria tugwika tutikwamba gutua cira tha ici na ni tuguthikiriria ona ithuĩ rugano rwa muthemba ta ucio no hario haria Ngai gucoka ageke atia atuhe njira riu ngwenda wiki uguo wambe umie oro hanini wamba waima oro hanini ri wamba waima nyumena no o hanini tu o hanini tu no ni wikite wega ni guka na no tukuona njira we ndukamake ni ngugwita ithĩ tiguo all right na rugano rũu Stacy Ngai no agũtũteithia kairitu niko tuikaga kairitu korire na maid kana mundu uria watigagirwo tondu oigaga ati endaga 5,000 cia guikara na mwana agakuneo akiura na mwana mugiriama gatuigua horo ucio wena wendrenda uhure star 466 hash ukoro wina ingota no kande ya kuthira thimu ya mutumia ni gatuitie kuikira muci wene ni mekugaya ni moyo ra meko moiga yako nginye na pin ya mutumia ri ithu turaigirira ki ithete guo ithu na ithu akai twina mucenei kuigirira ndeto cia muci wene anyway mundu ogwitwo John Shege ena shiriki ciake 51 mundu ogwitwo Francis Njoroge onake na shiriki ciake 81,300 na gairitu kana mutumia uretwo Florence Waruguru nake ena shiriki ciake 125 ni wale mareka marahura star 466 hash ndeto huri oro riu tondu nginya he mbeca itari irahutio ni mundu onake tire turahutia 200 manaite 300 ciri oho ti irahutio kuwe fabana wafura njira atiri Stacy wirire mwana mwega noda tunyamo tondu tutu okay oro wanyu mwicha wanjo tui sawa na no wamutikiria kuingira na thimu eo ni guku lero rute bisa ya ndetikirio kuingira nayo all right it's okay riu ri we witagwo Mere Waithira no wokite guku ni ithuĩ twokite turiri noyo mokite gwetha twokite gwetha family ya baba wanyu family ya baba wanyu mwatigitwo ku ithuĩ twatigitwo kundu gwitagwo Wangũrĩ Murang'a okay aya mwatigitwo no riu ri twari ona baba wanyu agicoka agika atia baba ni akuire all right na ni kuri na murugutwo chalo ni gwenda kwariria mugani gwenda kwariria muiritu wari guku muiritu wari na rugano muiritu wari na rugano rwati ni atigirwo
na Mugiriama nyina mo gwita rugano taru asa na muiritu ucio ne gwenda eyumerie watigiro na Mugiriama ucio agithie twaririe nake Tanzania na ndio ni uratuigua from Tanzania no nyedio coke tumenye report yaku uria igukorwo ikihana na nikio ndera mutumia ucio riu tondu Tanzania andu a Tanzania matinagioka anyway now aya nao methaga family ya baba wao matigirwo ni baba wao baba wanyu nikiekire baba itu ni gukua kuire no agikua turario nake no family ya baba wanyu metagwo atia family ya baba ri ni karugano gakoragwo ho tondu arereirwo kwene riu thutha wa kuma kuu kwene ri ni acokirie akireherwo miaka ya ite kindu muthuri akiro niwe ithe riu ucio niwe riu amuheage rugano muthuri ucio akamwira kwao kwari Nyeri kundu gicagi gitagwo Gikumbo Ithiki na ndenda kumunengera kanya kau mumaririe mumere baba wanyu uria etagwo twi hamwe na tondu jone tukuhinga rugano na ihenya no kuhota kwaria aya we kwatuga niwe mwaria wa thirikari iyo we niwe aitha kamwaura bina mbere ndera we introduce ukiatire ithu turetha family ya baba itu baba wetagwo no uguo ndigua kwao kwari uguo ithuĩ haritwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Ithĩra na turetha family ya baba wetagwo John Njuguna no nĩ ahurũkĩte gwa kahinda-inĩ gaka twethaga aciari ake kana mũndũ wao ũngĩkorwo ho nĩ tũiguaga kwao kwari kũrĩa Nyeri gĩcagi gĩetagwo Karatina gĩcagi gĩa Gikumbo Ithiki twaiguaga akĩrwo gĩkũrĩa Karatina koguo no twĩhoya ikorwo he mũndũ hihi ũngĩkorwo ena rũgano rũu no arie na Mani Nyari na tũngĩtuĩka kũmenya ũhoro ũcio no tũkene. Alright. Rĩu rĩra mũrĩe mũrioro ũguo tondũ ndeto cianyu nĩ cikũhĩa ndĩrenda mũno ngarĩ mume naya ũnjokerie mũtumia ũrĩa uma haha rĩu alright ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na we wĩikare oro ũguo we ũratũthikĩrĩria we nĩ ũgacoka ũmenye nĩkĩ kĩratũma ũtwĩke ũguo na nĩ kũrarĩ na kĩũndũ kĩngĩrahanire ũru nĩ tondũ mũgomo ũrĩa warĩ kuo wa Gen Z warĩ very peaceful na mũgomo warĩ mwega no nĩ waraingĩrĩirwo nĩ mĩkora no ndĩnagiria Gen Z mahingie kana makinyanĩrie kĩoneki kĩao. So we want to congratulate each and everyone ũrĩa wa demonstrated peacefully na Ngai aromũrathima. Nĩtuma na tũgĩe na guest all the way from Tanzania. No rĩu ngwĩciria the way the media, the international media ĩkoragwo ĩkĩmemerekia ndeto, it's like now Kenya is burning. Na nikio rĩu maratigĩrĩra tũmwĩre taici Kenya kwĩna thayũ akatigwo no ngari endelea kumaumilia. Tunataka kuwaongelesha ndugu zetu kule Tanzania na Uganda ya kwamba hapa Kenya tuko sawa, tuko na amani, na kwa hivyo mnaweza safiri kuingia huku, mnaweza kuja kufanya biashara vile mlikuwa mmefanya. Tulikuwa na maneno ya nyumbani kidogo, housekeeping, si ndio nani? Tulikuwa na housekeeping na tushaifanya. Sasa tuko sawa, mnaweza safiri, mje mfanye biashara, tufanye biashara, mtembee. Watalii wote tunawakaribisha, lakini kila nyumba lazima ikuwe na housekeeping kidogo, na tumeifanya na tunaendelea vizuri. Na kukikuwa na housekeeping nyingine kama hiyo tutawaarifu kama itakuwa, lakini hatutakuwa na hiyo kwa maana wale ambao walikuwa wasikize wamesikia hiyo maneno, lakini nataka kusema ya kwamba tuko na amani hapa Kenya. Na aria mego kunyari tondu ni turamahe appointment taru aria turaritie na exactly na jokerere ngijugia atiriri
kwina thayo Nairobi na Kenya koguo aria turahete appointment a njanjo next Saturday mugakorwo mwi haha mutige kugia guoya ni kwega kurari o kaundu ro kanini getagwo housekeeping hanini uri andu maragia kimucie na ni karathirire koguo Saturday aiko ni tukuhete Saturday akorwo wina bata wa njanjo ugakorwo ugiuka muthenya wa njanjo muthenya wa Saturday na Ngai witũ ro mũrathima na mwĩke wega mwarĩ wa ithe itũ njĩrie ĩtagwo atĩa njĩtagwo Esther Nyambura rĩu Esther Nyambura tũgwĩka ũguo githĩ ndũĩ nĩ kũrana kaũndũ oro kanini gũkũ bũrũri na gũkũ Nairobi rĩu cindano he ndawa ũtegũkua he ndawa ũtegũkua ciothe ndĩrenda tũgakũhe ciothe possibly Saturday ni sawa Saturday rĩu twamba twakuhe kanini ũguo karuo no rĩu twakuhe antibiotics ciothe muthenya wa Saturday tukũrĩkĩrie nĩ tondũ he andũ maime kũndũ kuma muciĩ munene wa kũrĩa kana bũrũri wa Tanzania no rĩu magakorwo maina kaguoya o nĩ tuka Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.